Arimi a ithĩi kenda cia kahũa iria ikoragwo ithondekete thothati ya mwĩrwa kaunti-inĩ ya Kirinyaga magomanĩte hamwe nĩguo gũtabania mũcemanio wao wa o mwaka. Na muthenya wa AGM ukoragwo wa bata muno tubwana arimi tondu nĩrĩo tũtaragĩrua maũndũ ma mathabu buria cooperative ikoretwo ĩgĩperform mbeca iria tũkoretwo tũkiona thĩinĩ wa kwendia kahũa na buria tũbũthĩrĩte. Hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ niho CC wa mĩgũnda wa kaunti ĩno Peter Kajũmbĩ erĩire arĩmi aya atĩ ica-inĩ ikuhĩ thirikari ya kaunti ĩyo nĩ ĩgũkorwo ĩkĩheana taitũ cia mĩgũnda ya ithĩi ciothe cia kahũa itemi-inĩ rĩa gũcigitĩra. Twĩna management njega mũno ya ũtongoria wa Kabũa. Nĩ mokire kũrĩa gwa kaunti na rĩrĩa mokire mena list ya mĩgũnda itũ tondũ mĩgũnda itũ ĩtĩrĩ yagĩa na mataitũ. Na chairman wĩra ũcio nĩ mwanengerire. Na tiga nĩ ũndũ gavana mbete wĩra ũcio ndiũra tũngĩekire mĩaka ĩngĩ yothe nĩkĩo tũtarĩ twakorwo na taitũ. Na taitũ icio twĩ bakuhĩ kũrĩkia ũboro wacio. Nĩgetha factory ĩkorwo ina taitũ ndindi yayo. We are almost there. Kũringana na Kajũmbĩ, thirikari ya kaunti ĩyo nĩ ĩrutanĩirie kũhũrana na thĩna wa andũ kwĩgwatĩra mĩgũnda ya mũingĩ na njĩra cia ngungo, na makĩria kuona atĩ gĩcunjĩ kĩa mũgũnda wa thibitarĩ na ceceni ya borithi ya Kianyaga nĩ kĩgwatĩirwo nĩ mwonjoria ũmwe, na oho ĩka mũgwanja cia thibitarĩ wa Barisho ikĩgwatĩrwo. Tũtigwĩtĩkĩra Barisho ĩkorwo ta Kianyaga ũrĩa gwekirwo kwa Mheshimiwa Mathenge, kũrĩa thĩinĩ wa police station kwĩna mũndũ wakĩte nyũmba yake kũu thĩinĩ akomborithagia, kana kũrĩa kũu igoti-inĩ rĩa Kianyaga kwĩna mũndũ ena taitũ ya kũu ya Barisho na akorwo na taitũ already nĩ mawakiri maitũ na ũtongoria wa kaunti nĩ tũrathiĩ igoti-inĩ nĩgetha kũndũ kũu tũkorwo na orders cia kweberia mũndũ ũcio Reto Jackson Kĩmata. Kajũmbĩ oho augĩte thirikari ya kaunti ĩyo nĩ yambĩrĩirie mĩhang'o ya gwakĩra arĩmi a mwena wa Kĩbũri thoko ya kĩrĩu. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.